Asante sana. Nikege kiwonire mpaka ukapinduka. Yeah. You turned back. Yes. Yeah. Ukumbuki hizi vitu zote ni za kujaliwa. Na Mwenyezi Mungu. Inaenda kwelile the best things in life are free. Yes. Yeah. Wana mamage mo the way horithanagia. Ni vanity. And you know, the only thing is that modo daria raisa gogu. Asa. Ona ogethia mathiko. Ona ogethia ko. Ona kuhuju atia. Ona kuhuju atia. Ukiragwo wewe muoyo. Wewe no gima mwega wa mwiri. Ona ogerwa atia. Wewe ati maundu ma wetungumanagia muno iguru ria mo. Ni ma tuhu. Ni tuhu wa tuhu. No yo no gikorwo na ngari cigana. Ndi ndange gucokerera haha ugu. Ona gikorwo na ngari cigana atia. Yes. Ona ngikorwo hana atia. Ona ngikorwo wi nyumba yaku hana atia. Macio ni maundu tu magukenia maitho ma mwiri uyu. Yes. From there hakuna lingine. Utawekwa kwa mshanga. Yes. Na taruo no gitinda ate uge hau kaburi gaku anga ni ukenda gekirwo tairo. Hewana. Bisa yako esorwo hau. Ekoro egeretwo hau. Kajita. Kagoro na turazo. Aterere. Agetho menye gikuo ke hinyari. Gikuo ke hinya. Let me tell you. Ate gutiri mundu anacoka gucokia ngatho. Yes. Acoke auge ne Terwa watu acio. Acio mokete guthika. Mokete guthika. Ndimacokerie ngatho nigetha njoke. Ha. Gutire. Asa. Wanacoka. Ati gucokia ke? Ngatho. Nikio nigetha umenye gikuo kinya. Ikaraga tuo o wiganire no gakigeragia no gakienda Ngai. Tondu ninge ugeikara wega ti uru. Wagicoka wakiririkana ati kuri uragithie ndui. Kire urakora. No ni uwe kire ugakora as long as we mwitiki. Yes. Wanyita. As long as you are a believer, no ekere ogakora. Wanyita. No we guku thi no ri. We guku thi no. Ai ne kurengia imo gukureka rekia gutigana nacio gekera thiga korwo iri ofiri. Metuka manerie mwana ya tu. Yes. Ndakwira kata, let me tell you, muthenya ore ungitweka ati no wahuruka. Yo tweke ati nduri thino wa muoyo ni uringi. I'm telling you. Maria mothe tungika. Na kiria giothe ugakorwo we nakio, you are stripped. Yes. Na ndakwirira ngikwira atiriri, tondu no ukorwo muthi ndiamenya ka muthoni ni ukumatongoria kumatindika na kuria. Uguthomagwo ritwa mwiri. Mwiri wa mutigaire. Wiragwo ni mukomenyithio. Gikuo kiang'ania. Wanyita. Uri urari ithe. Kana uri urari muthuri. Na ithe maciaranĩirwo. Taika igũrũ kau kĩandari. Ũgakeigua atĩ mahoya. Na mĩbango. Yes. Ya mathiko. No ĩrathiĩ na mbere. Kũrĩa gwake mũciĩ. Na kũna. Na kũna taũni nyũmba ĩtagwo na kamukawa ĩtagwo na. Ũcoka ũkaigua atĩrĩrĩ tikata. Kana ithe wa Ngarĩ. Asa. Kana mũthuri wa Nyokabi. Asa. Mwĩrĩ ũkarutwo. Thaa ithatũ cia rũcinĩ. Na mama hoya na mathiko marumire gwake muci. Ona wathi Basakai, ti Basakai mathiko ino igwa gatiriri. Aria marakua mwiri riu ni mehariria. Family. Matokoretio ni mwana wake uria mukuru. Ti aria marakua Saimo. Asa. Ti aria marakua Saimo. Asa. No rore. Thĩinĩ wa story ya kindu gitagwo mutabarire nginya wa kindu gitagwo program. Na to program rugano rwaku. Yes. Rugano rwambagiriria na guciarwo. Netiguo. Ruciarwo. Kandikwo hau. Hao kanitha. Akandikwo. Norathoma kanitha no ekire atia. Wabatithirio. Ne kuri andu riu mekiraga kurua. Na ndirona thiko cita kwina bata muno. Ona mugethira mugitwira ri ni muthiu mundu ucio. Yes. Na githe tiguo. Guti undu tungika. Ona angikorwo ndekire ndatanirwo. Ndekirwo uguo kana ndekirwo uguo ri. Hati undu tungika. Yako mugati mutigana tire mukiandika. I'm gone, I'm kaput, I'm kapich.
Gutire thoni ona muingi oneka. Iriko. Tiguo. Kuma wakandikwo githomo. Giaku. Yes. He githomo kiandikagwo hau. Gakiandikwo. Ingirire thukuru muna. Akiingira thukuru muna wa secondary. Kuma hau ni family. Family. Ni ahikanirie. Ina wakihikanirie. Igekirwo ha. Na makirathimo na ciana bla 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 bla. Kuma hau ri. Ikoragwo iki. Kuma ule ndwari. Kira gya kuruta thi no. Tiguo. Mutigaire aracemanirie na gikuo giake. Yes. Ario mihango-ini yake ya o muthenya. Kana thutha wa ndwari ya ihinda inini. Au atikandikwo ndu orari mwene ya rumasi. Na rendigo. No ithe tonge request ni undu wa kirumi. Othikiandika. Atira tukiandika ki. Kere muthiu. Na gutihingo gacoka gucirora. Aca. Niko ndakwira umenya gikuo ki hinya. Ati ona tungigwikira mitha yukwo ni bishop uria munene wa kanitha wa Orthodox. Etagwo ati ona wa murimo. Macarius. Oke aguthike. Yes. Ndori hingo goka gucokia ngatho. Aca. Twakumbe kana unu wathi. Ona ngitinda ugitwira hau ati anga urenda kaburi gaku. Ati gakorwo ge gakimba iki. Na gakorogerwo wega na ndikanaikirio tiri. Ndakaigererwo ihiga. Ndukanaikĩrio tĩri. Gaikio gatĩri kanini. No thĩinĩ gekĩrwo nginya tairo. Thĩinĩ gakorwo na tairo kaburi gaku. Gatha ciana ciakwa igokaga kondo. Otangĩreka ciana icio indo icio irĩo nĩ ciana cia ndigwa mũthuri ũyũ. Tairo nĩ cia gwĩka atĩa ndũtige nacio. We thikwo weke tĩri ũkereke hoboke. Uthi hobokete. Ugeika ikara ri. Aigererwo irigo. Irigo ri teithia nawe. Atoire guku thi utekureka andu mari. Mwiri. Gutikandikwo manyumba. Aca. Kana makari. Gutikandikwo rari na marori maigana. In fact ona kaingĩ na kaingĩ ona gutiandikagwo ati ni urari nja wa bururi. Aca. Ati uthiete thi akacigana ta iria ithietwo ni Keviso. Aca. No na QB. Ucio etagwo QB. Muratore Keviso. Athiete thi igana ria 50 agaki. Thiini wa nigo na kwise ni akinyite igana ria 60. Ne ena hatikandikwo Keviso. Aca. Orere kira break riu. Mwero wa mutigaire. Ajita. Na ndo maco makaiga riu na muthuri ucio ri. Na muthuri uria iguite. Ni aragerangitie we ni arethangire andu ake tuindo. Ugenina miaka iri miaka itatu ri. Life continues. Uti mundu ririkana gohoro waku. Nobody. Yes. Tira mundu raririkana ndeto ciaku ni mo. Ona ciana icio ciaku ikiraga ikambiriria riu ku live normally. No, it is very obvious by the way. Ikirivaga maybe for the mostly 6 months. Andu agithie muno ko ni maranyua. Andu ajai matige grief 6 months. Ciana ciaku ko ni nyuaga. Tige ko grief 6 months. Marenyua ri. Nani andu maheagwo. Na muthenya wa mathiko makirikia mathiko maroria turacemania ku. Marenyua thaci ga marenyua wa grief oro. So anything that you have. Yes. You are just a custodian. We muramati wa kiu hetu. Wanyita. Na nikio ndakwiri na ndingekwira no gukuririkania ha. Ona ni ndiragucokeria muthenya gutire hingo Ngai agakuhe kindu. Ngai akuhe ati ni Ngai wa kuhe gikugune wi wika. Asa that cannot be a blessing. Yes. Ati akuhe kindu ati gikugune we wika oguo. That is not a blessing. Yes. Ngai ndagikuhe kindu gikugune ati we wika. Hakuna. It is either kindu keu Ngai akuhe okone mugunda kwina muruti wa wira wi kou. Tiguo. Yes. Na kwina ngukono kono ugacire ari. Iragune kiroko. O mugunda ucio. Rigi kwina tuburi. Kwina miti uigite kou kwina irio. Kwina mboco ni uhandite mboco utekuria wi wika. Tiguo atiri wena ciana ciaku. Yes. Kwi bebe utekuria wi wika. Wena ciana ciaku. Ona ungituika ni wendia ciringi waruta hau no irithie kwi mundu ungi. Ni tondu wi muramati.
na nikio taigua mundu akiwa na riu ri akiandika wiruta iria tuthomithagio haha ni wakiri aiga thini wangiga indo ciakwa kainya iria cikuria ndaraca icio ngakunjirwo thie nacio mugunda ucio ndawonire na thina muno ucio mugunda ndawonire na thina muno ndahwo ni undu waguo koguo ucio uti mundu ukutigira ucio ndiratigera muno ni ngathie naguo ni ngakunjirwo asingizio ndiare muoneki mathie morura ri rengene machoka kurora kana munyaka uri oho magikora nae no atuikire cuma nyumu magatiga makuruma meciragia magakora wiziriire moga makarora kana hihi munyaka no uturaga arikia kuhura kiriyo gacoka goka gakora wikindete agacoka gwe ati no amenya unajua mimi I was very busy and also you were very busy by the way unajua wewe unakuanga mtu busy sana kindu kia muthemba uriku ucio kia muthemba ucio ni kio rakirwo riu tiga gutinda ukigwatia ati ndiari muoneki if you had interest in me you knew very well where you could get me arakwirire mareke guciururuka no nginya agerie guka korora ki kana no uturaga kana utuirie mwaki agakora ni kiririmbi agagicoka riu agagikora where you moved on ndiguaga uria winagirwo ni uria ni wacubu thina kuingata wacubu amwiraga ati wokire ukiona kiuga kurugama naguo zina gwika atia kuingata naguo ya guitika amwira atiga mitacu tiga kahora ni kahora woriririe nginya ukirwo kuria nyinaga I'm telling you unamwambia ulienda murimo wa mucoka niguo riaga mundu na maisha makoragwo macenjirie muno tondu teneri tene things used to be different na tene tariu thata ici by the way onako muthoni haha no akwire maisha maya ikarite ndigwiciria ni aria thiakera mamu wao ati he mundu uramwenda asa tene muthoni ire tu ne marathia makera manyina ma ngania ni arathumbura mwanake wangania arathumbura tondu nawe mwanake ucio akuohetie haria haria karuiri ukiambatia mutungi wa mai na ndukenda mamu wanyu amenye mbere yo mwirite tondu iyo ni mbara riu by the way atumia na mariga kairitu matoragio tondu gutiri ugika atia ungiuga makoro makirite ki kitambo ni muthoni ndirayo horo na no gutheka aratheka riu nie ndake waigureo ndigwiciria wanja ni aria pokea mariboti ono mwari ndariorio ni mundu mwari ndariorio aya riu ni macenjirie walibadilika sana aya tu nao matikiuga acha makiraga ki tene ni kwari no horo ucio ariri ungiathumburia kairitu na gatira kwenda ri ikizeitha ni keraga brother ciako iria nguru kana ni aguthie ere nyina nigetha utumanirwo umwe utige kumugia muiritu uriku ucio tondu augaga mwanake wangania ni arangia riu mamituire hobby ya kugio the party ya life aga kugio akatuika ati broken kugio riu akambia kugiana Akariga, what is the problem with me? Nobody is looking for me. Nobody. Nalika maletia thimu tene. Nigetha makogio magiani. Yes. Tene things used to run smoothly. Yes. Ate ni hagia kinyire handu katongiagire muiretu neraga na neragia na neugaga na ni watumanagirwo by the way warikia gutumanirwo tondu ndeto icio ringi gukinyira mamu wanyu cia kinyira mamu wanyu nake mamu wanyu akera baba wanyu niwe wagwitaga agakuria ni ate oguo ndiraigua ukamuria ate baba agakuria tiriri muiretu uria wakuria kwa mundu gwitwo gicukiri uramugia niki ndiramugia baba
Wanyita kwera ni atumanite mutumia muiritu ucio ni atumanite na ukanio koguo ri ni ndikwenda haranio na ndikwenda gitio giki atia giture na ndeto icio ikinye hau ukamura ni ndaigua baba ukamura ni ndeka atia ni ndaigua na igakinya na igathira no wacoka wakora angikorwo brother ciake ni njuru piu ri riu brother ciake ciga ona he mundu anjirire akinjira atiriri aikanirie mucerere nigukonyarwo akagoyoro Aikona brother Rega kuyora. Kwaje tuire tu tuona twitagwo ndu tuhinganda. Yes. Gakorwo ni kahinganda. Na anene ao mena kuma secondary. Mena mwana nene. Katakire mwaki wa gwotera haraihu ka andu aria magurarire ciana ire icio kare anini. Aza. Andu matikuhe horo. Na goko icaginde. Akore ndodio ana tondio ni brother cia mundu endete. Ocio ahikanirie njeriria kenjera ahikanirie mucerere tondu ni akirete akonaga atumia tari animals kana iretu reke njuga iretu tari nyamu tondu riu ri mekugiana makagiana muiretu uyu muiretu uyu nake agathia kera brother ciake ng'ania ri ni arathumbura anyita mwanake agatumanirwo tigana na muiretu uriku tigana muiretu ucio riu naguo tondu wendo wa tene wakoragwo we organikire wendo wa tene it was very organic na demiwa very demiwa ndio hizo ndio no fatane kwani kindu kiega ndio hizo no tulithie haki bwana wagathirwa wajita leo ule nimekugiananga na muiretu uriku uyu na muiretu uyu muiretu akera brother ciake na mwanake agakanio riu ri megwicoka mwanake nake ndegugitigitheria agathio na mbere ugithio na mbere tondu hiko menye gutia kiri thimu kugunogia angi akionekire akimwetha of course na ma Sundays na ndwe andu akinyaga wendo by the way ukoneka iritu kaumwira ko muri o eri tu gakanyita guoko na ndwe na ukarehe mwena wa barabara kando ya barabara at least nigetha ukahimberie ndikuhembaneria kwari kugoro tigana withori ci heanagwo no every Tom Dick and Harry necio ngeithire cia moko necio ngeithi cia moko ndi utangiahagire mundu kuhagi mundu hari undu kwaminaga wamuhagagira nduma-ini na ni mugitigana ugacoka ugathie hau mbere ukarira ni uria watigwo keigua ngoro tiga riu ate ithori ona gutiri undu ciugaga ihagitwo ikahagwo ona githori kiu gitimenyaga no cio uma hau wajita jatugere ngeithi na nä nginya cia tumia mahikite nä hau wacenjia hau na harorwo muno nä wanyita rä u mwanake rä nä ekåbangärwo nä ekåbangärwo nä brother ciao cia kairä gaka akairä tu rä aikä rwo nä brother ciako mwire atiriri athie kuigwe na wasiwasi ona no keke atia acere keke atia acere ane arire nginya kwa kairitu na ndu egukirira ku ndu gukirira subu cia na kaya ne akore ona kairitu niko gakore irio na akena muno ndu akirehwo ni mukagu irio imagination warerwo ndu ni mukaguo ni akuria hindi uria menake ri ni brother imwe akairetu kariku gaka thutha wa kuria na kuhuna ri ndwe riu no marakiaragia na brother eno brother icio inge igiri ri ici cia watonya cia watonya omwarugama murango-ini no cio ngiha hau na uria mekwaragia nake ni cigana ni ithatu na no setting ya cube ria koragwo hana bas kiuria kia mbere kiari atiriri
we turenda gukuria tiriri wanja witu muragia ki yes kio nikio kiari kiuria kia mbere wanja witu umuragia ki nai ne ambereria kugia nai ajirire akinjira bara iria ahurirwo ni anake acio bara yes tondu niko kari kahinganda tondu ni macokire makimurekereria auga riumbu na arahurwo na kindu gitagwo iboko ciarutirwo rungu rwo riri koguo ni mundu wetereirwo ahurirwo nginya agitahika irio iria akorite ndire gucabitwo ni muka yes arekererio hau tondu arekereirio hau na kiria giatumire arekererio ni nyina kuigua mbu wa muiretu riu kuigua ki kuigua kwina mukayo riu haria tukwaragia horo akayuha karia kagerire ri acomokeire hau na tene kwari kwega ati ndwatumaga mundu thu aca ona magwikite uguo iro matuma horo rita riu mundu arakomena ni kuria kumwera thimu aramenya aria uma yes and that's how he delayed in marriage. He delayed in marriage. He married very late. Because he married at the age of 46. Yes. That's too late. How late? Akiwa ni too late na kiwe. What's wrong with you? Yes, 46 is too late for a poor man. Yeah. We na idore ne ke mundu uyu we nawe. We na kanyamu gaku na miaka 70 gakihikania muthuri. No ciare. Ni. No ciare. Erike mundu uyu kokoragwo Kenya iriku. Nigu ne gyo ya rata ito magikiti oguo yi. Alafu ndo rakiwa ni too late atia. Ote 6 ukere mwanake. We na kanyamu. We na indo. Ona marenda acio riu. Alafu tondu riu ararigwo atiriri ni bata uriku ucio we mundu arikare yake mari thina miaka yake yothe agathariria nyina igunyuri na ithe akamuthariria igunyuri no yo aroka mambiriirie mwako ona kana akagurirwo nyumba ona akiuhwo maragikira kabroja ya hao kabroja indo ni kuhwo arauhwo we na kanyamu aita ni atuteithie tugie indo ugia kanyamu we na bia ni ukoragwo we protected ona niguo mwigai wa njoroge igire ni ukoragwo na ciana ingĩ itari thiini wa nyumba yaku na ndũragio we na kanyamu we muthĩni ona no ũrũmwo mũkonyo no ũrũmwo mũkonyo arutainya kwaku ciana nja wa nyumba ũkũrũmwo mũkonyo ya tuteithie asante muthenya ũngĩ mwega mwihoko ni ati ni utinditie thayo thutha wa itigana mambo iko sawa sawa ni urokete na no ko riu thaa ici ni kuhunduka ona kana ni uhundukire wi mucii no ko wi hakuira-ini no korwo hihi wi miumagarire-ini o kuria guothe ungikorwo uri thiini wa itoka cia bururi wa Kenya na nja wa itoka cia bururi wa Kenya. Karibu sana thiini wa tabarira ya humuka ya muthenya wa umuthi ni ngetwo Man Simon ina ni njitagwo kata na tuoka kuhumuka. Oh yes. Asante sana we nawe ukiri mwega ni ndire na uru nduri na ruhara acha ndi sawa nduri mukume acha ndio no ke awe kumone nyina angare wa ukorwo ni ukumitwo ni ciana ucoke no gukirokirite acio tutikumanaga ona matiaritie thiomi cimaragia cia kiriu ukaga kuigua tondu riu ona mionanire yakwa nao ri no mikunderu ni mikunderu muno neguo koguo ndakaire tuona na nini ri matikona chance oneo ya kwaria ciugo icio ndironire kana karathomera ithe guku social media gakimwira ona ni anakau kana muthi kana anakauthi tondu ati auka auma kuri oka gakoria kana ni gokirite na keithia gakoria what is wrong with that na kwa akamuria ati we ndukoragwo ngiona nditoro urajuria kana ndicukirite we kota nditoro why don't you do your investigation see that I'm sleeping so these kids are nowadays no you cannot bring up them the way we were brought up
No, you can't. You can't. You become a loser. You lose big time. How do you lose in your game? You How do you lose in your game? You create a game and you lose in it. How? Kaya make it dumeraga eka. Umeraga atia? Wamera eka ni moragia niki. Umoragia atia? Ni moragia niki. Koteka waguta ni mutu wa icembe. Kana Were kene umakagia muno kagwaguta ni mutu wa icembe. Ne bahora naguo. Kana Bible. Kana Bible. Atere kumuhura gutuika ati no wamuhura kindu kia mbere amenye mwana ucio thiko ici ithwe aciari itu ni wona gatari kwenda enda gukuhurukia tu. Ona roke mori orenda kumahurukia ri. Ciuria icio moragia imwe itari na kuria iriri mathinge kuria marikaraga raini yao nawe ugaikara ki raini yaku to nginya mutuike arata ona mwatuike arata ri maraguteithia naki na metereire omugunda waku ukue utuikane nigetha makaruira ti makaruira ni mendie magane mbia to mararigwo migunda ni ya gwika atia mugunda tariu ukigaira mwana mugunda tha ici ri ona aria mekuo tha ici ona maragairwo ri yes ona tarakenina umwe twari na guku ndiari kana gutwari nae ina guku gaci etagwo milioni 7 agairwo kiri agairwo ri nyumba ndwari kana ye ndari ni gaci kana mwana wa githunguri kana ndiari kana na gutwari yes agairwo itianinire milioni icio 7 ri itianinire meri 5 igethira yes and it was back to square one yes why ucio na githi ndagiye mutu wa icembe ucio nere mwitanaga ati umwite ati mukamwikana thi mukorania mugacokania meciria ndundu nie ciakwa ri ndiracirera uria ndareretwo ona mami angioka nekuga uramarera uria ngurerete au kuthira ciugo ciaku mundu nige gwake ona noguo ego ciakwa ngukwiraga Ndire mundu agorotagwo ni ciano na ndironire muciari ungi akiorotwo mwana no mwe tu ananuma na njitire nuyu na ndari wakwa ari wa mukuri no haria gicoco na kuma hindi yo ngigira itha wanted ndokora tutari twacemania ola ndumoi ona ithe ndumoi wega atiriri ithe ndari kuo tugikinya yes ala na muthuri murathite kwenda kugweta gikaro giki na tondu na garaje tano uyu ri nitakari na kwa ciako ciana icio ni ngoragwo na problem no ni ndacokete ngicoka mucio ucio ngirwo ithe ndarikuo nigetha umenye wega no ucio urarera mwana terere mitugo ni ndakuite mucibi na iboko cia mirangi na twari na muthuri oro ucio ite kwenda kugweta thini wa gikaro giki we had gone now to punish the father yes tondu riu ingioka gwaku nu mwana waku gatari mwana no uremwo ni kumuhura ndigitindanira na mwana no nginya ingimenya uria ngukugagatia ona okorwo ti nie ri anake ndi handu ndiroreire ndigioka gwaku ni mwana ciara kana marege gukiriria giti manyona no ndiri kuhurithia ati we uroko ukarugama hau ciana nicio cikarite thi ona tigo ikara thi itiragira giti ciagwo kugira giti cia kuona cianyona ti horo autinda cie ndoreire hau ndwari thiko ici ndimenyaga problem yao niki na ciana ici ukoraga mwana tu ona meguthakaga mubira ona ndangiehera na ni gwaku compound gatigire na thina ona marahitukiria mubira hari ori uguo we ni ureherera na gakungira maguru-ini ma mutumia waku ndekirite nguo ya kirinda karakungira kuu na kamba kurugama kidogo konetio ni ithe ucio waguo kuhurithia ithe pale tarioneka ukijira ati wige kiboko thiri ni ndakuria ndi uthi gutwigana na mwana wakwa mwena uyu na ni mwena uyu ati ni kwaria muraria ndi muoyo na baba ndionire muthenya uno ndionire muthenya uno tugicira nake nie akwa ni tuikaraga uguo ijue cira ni tuikaraga na tugacira na tukorania uguo ureka uguo niki uramuria ki waguo kumuria uguo kwa na pay slip okone aigire yake metha iguru ri aigire yake metha iguru na kaigirira yaku riu agacira we mwana uyu na ndie gacira ndi mwana uriku uyu ungi ndi mwana uyu ungi no ti macoke maikare hau ari coka arie iria ataramenya ciumire kuna
we ukira guku taruna gite twaigua ro taraigua wega na we guku yes wetereire irio ndamenya ore kana kuria isiriuma mucoka muigane thirike muracira nake wege muracira nake akoria nie kacira rore ugakorwe gwake gwake tie gwakwa rungu rwa ngire yakwa ni tutire mundu turacira nake ni to the line mawatho mari the rules of the house okono ti ugwagere haria kaihu kagerire na ndiu ni ha no riu hindi riu tukimenya hoya yes no aigereire pay slip ona nyina kire ko ni undu wa pay slip yaku ti yakwa yake ni yake ni katokete ugutuika ngombo ya mundu ni nikiri athukuma akare onake tokete ugukuage andu ni mundu ni mugima mundu ni agimarire mundu aguo kuria kwa nyina yes yeah it didn't come here to be anybody's what do you call it slave yeah te ta imagine kukorete te muikarite na agenda ni hawa thini kucira muraciro muragia te kiri uguo niki ni akiriraga na hindi o kwanja ti akiriraga ambite akandika marua manene muno makuga ni sorry na itumi cigano na cia gutuma ndukamuingate nja wa gate urehagirwo mwana ucio ni riba yes akora ndakora mwana haria gate ni yakwa kwa kirira ndarigwo niki ndakiwa ndikmurehe njuke menye okaiga kamura soka inake na kumuma njukire arega gukiriria gite wake muingata muthuri ni akagure ciake kiwe wikarire ni giakwa ni akagure ciake ni giakwa mekwenda kuhitwa na marahitwo nginya na guona ta thaita ici ukorwo wirutite karate ndiramenya niki we na no amenya wina ihenyi ngikungira wenda gucakaira we kamara ya mwana ndina thongori go kare thongori atare kwa gukawira okire na ndagukora akakora okirira ujaire makomba neire athika mwandikire kwa ukunyitite kuguru uhoragwo mateke ma githuri ni jideni kuria muthuri ko tari weruta karate athire goikia kogoro ndatinduka ndagwathe hau niho makomeire akukinyeta hangingo ine kuigwa ta ngukuga ugakuria thi nikimwekanire ukanjira atiriri ati no toke ni njagira kuriha ndamera mambe meterere ndire na mbia tha icio manjuria kungure kwao te no toke ni tunjagira kugura muthuri asante sana. Asante sana. Jesus paid it all. Ndiro ame. Yes, Kim Walker. Yes. A Smith worship circle hymns. Ne mara tudirikana no zomero rwa gizungu ate sire no mwekete. Ne mori he. Ne mori he. Muzaravaini. Rine ke tumaga mwiri ukoragwo we funny. Sababu I tend to think that the body is very funny. And mwiri ni ukoragwo na kaundu funny thini waguo gatendete wira ati ni ukoraga ati tizeru mundu achurire igoti akatia aumagara na ne azire yes kana wai kora ati mundu ucio ni madagithiete no mwiri ni urakumena yes wathie wakora mundu tu ona ndakui mwiri niguo urakurega athi ukamwera riwe ngwendaga tu ndeithia handu hana uje akora thiuka rucio itikwenda gwake asa is the body yes yeah it does not want to work and ukikoraga na guku ringi ma office-ini ugakora ndakurie kwa andu ukoraga arabata second floor akabata third floor na fourth floor acoka gaikuruka ni mwiri utakwenda gwika atia kuruta wira na rira mwiri wa gutoria muno no kona ati we nawe ni roka na ujaja unataka bado ufanya nini kufanya kazi na mwili hutaki ufanye kazi yes ni urehaga gitoro yes kare gitoro na ringi ugakoraga
wikarite thi ni maratathi urathoma ukaigua gi sleepness kiho na ringi ni maratathi uraihuria ukaigua gitoro kiho na ni hakinyaga handu by the way ona kungikorwo ringi ni mucemanio na ndurenda guthikiriria ni mwiri ndurenda guthikiriria matu brain neo ndwe undu wothe riu no nginya githii brain neo etarenda uhoro riku ni nogire ni nogu taru ona tha ici turaria ukirina miri riu brain etarenda uhoro uyu tha ici uraigua arauga ona ni andu makura ati ni ndiratigire hau radio kiaria njokire kuhinduka tha inya ndaigua oikiina nyimbo ne brain tha ici no ikorwo ndenda gwika atia kuruta wira haitaki kusikiza ni ambacho tunasema nayo masikio si unajua masikio iko gagari na ndugikihinga matu no ende nayo brain iratuma information kuri matu tareke kwire nigetha umenye mwiri ni wakaga na njira fani brain ende etenda guthikirira ni ramenya matu meonire ituma maitho mahingane ukihinga maitho ri ndwe matu ndugihinga aca wahinga maitho ni uguo wahinga maitho matu makauga ona litini gutigwo ukuhinga maitho ri ona matu momenyewe ugatinie gutigwo ke tugikome na nikio kina hingiri ndoro atire tajira atiriri tiga matu mahingagwo ri tiga maitho mahingagwo urona matu mahinge aca no ndiraigua ukaigua mundu aigati uyu ona ndiraigua wala kurathia na mbere aracungire ni aracungire what's the connection ya maitho na matu ya maitho na matu akire brain ya shati Anduigua mundu agikuya tareke ngome ndagika ithano tucoka uju reke ngome ndagika cigana ithano ni ugwika atia nigucoka njukire okiraga korwo ya alert matume alert na githitiguo maitho namo meki me alert na brain igakorwo iki alert. So the question is, what is now the correlation between the eyes and the ears that can only be explained by an ENT doctor? Chona ugata gutariria atari gukena gukoma ndigwa ati mundu wetagie cietagwo earbuds arenga ya tu earbud to ngome kana hena ni arenda mbamba tio icio arenga ya mbamba eo ati nigetha wambe wikira matu nigetha ndukaigua kira ke surrounding nigetha ati uhinge matu uhinge maitho wangari ndenda gukoma nguragia mbamba ria yakwa iha utire mbamba aca we warike kuhinga maitho ni uguo maitho ndui nikio gicicio ears have to obey matu no nginya ma obey, they have to obey whether they like it or not. Ears have to obey na nikio koraga mundu agikoma nduru wona agikuja matu yaga kuja kama igiria kariba-ine kau kena hau ate kanaga ugakoma komeja matu gudu utare thauti ukuigua ni mwiri utekwenda maundu maingiri in fact njira yothe ona ngigua mundu ona mwikore story mukuriana mundu renda story yo aiga maitho akora ni acungire ukaigua atiriri mutikiri kangi uhoro cio agakome tondu renda ngano iriku icio ni munogirie of course even when we used to date tiga riu tita riu na tuyo na riu na tubia tukoragwo nao ria tarenda uhoro waku etu ane hinga maitho ne uriri ni gucukite ni acunga iro ndarenda umukiria umukiria akakurugire cai agetua ndega atia ni acunga no ndi araigua maria monge mothe marathi, but your assumption is tondu ni ahingite maitho ni kuona ndareka atia ndaraigua nginya gukoma wira-ini gukoma wira-ini ya mundu horo ukana atarahingirira maitho akora ni gucuka ntagucuka aracuka no kaigua mundu na kau gatorone gakwendaga kuhuria ni uhoro atarenda alogire amwekire omwegire ngaro ithaira maguru ni uhoro atarenda ora thimo-ine tukiaria nawe ugikonde toine ni matuhura hena ndui kuria andu makuhuragira thimu na ndeto ndaranina na ti ndeto ine na kuria iri na ndaranina na nduhota kumurenga brain ni njugi muno ingienda uhoro wothe uthire you close the eyes na no kiona nginya mawira-ini nginya kundu ta guku ukwambia kuigua na toro ndui ni maitho toro ni maitho toro ni maitho muthuri
Ndiraigua mundu ati ucio komaga azwekite ahinguritie maitho atona ahinguritie maitho uguo ndarakuona tigo mukimo akomaga rungie ucio komaga rungie Mr Mukimo no tikuga ndahingaga maitho ona maitho ni akoragwo ahingite ona arugamite ni akoragwo ahingite maitho na akaruga na akarugama na keigere. yes thank you.